Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ marĩa tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaga maitũ. Haha tũmũrĩkaga andũ arĩa maretungumania makĩgeria gũtema njĩra nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri ona andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ Njoroge wa Kĩmani ndĩranyitanĩra na ithaga rĩa mwanya akoretwo kuo thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa mabengi gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, agatuĩka PS arĩ mũnini mũno. Kwa ihinda rĩrĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Farmers Party na nĩ akoretwo arũgamĩrĩire bodi cigana ũna thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na rĩa mũico ararĩ kũrĩa KICC, na thutha wa gũtigithio wĩra handũ ha kũrakara nĩ gũkenerera akenereire. Karibu sana gwa Kameme TV. Thank you mũno Mheshimiwa Irũngũ Nyakera. Asante. Na nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo Karibu sana. Mũtũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na kũgeithia eroreri aitũ. Karibu sana. Na kĩũria kĩrĩa mũndũ arengĩkorwo akĩũria nĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka ica ikuhĩ, na nĩ gũtigithio wĩra gwaku kũrĩa KICC. Nowe wahanire ta mũndũ waorwo mũrigo mũgongo handũ ha mũndũ waigua ta atunywo mweke wa gũtungatĩra bũrũri. Hihi ta tũthererie hau nĩkĩ gĩatũmire kũhanĩke ũguo? Reke tu njuge ngoretwo thĩinĩ wa thirikari ĩno, ndĩrakoretwo kuo ta mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa ndatuirwo chairman wa kũrĩa KEMSA mwaka wa 2023. Thutha ũcio tũgĩtuo chairman wa KICC mwaka mũthiru. No reke njuge ihinda rĩu rĩa mwaka mũthiru ũguo tũtikoretwo atĩ twĩ na gĩkeno mũno gũkorwo twĩ thirikari-inĩ. Tũtikoretwo twĩ na gĩkeno tondũ nĩ tuonete maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka mũno mũno mwena-inĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, mwena wa Mount Kenya. Nĩ tuonete andũ a Mount Kenya matuĩkĩte targeted thĩinĩ wa thirikari, na to atongoria nginya ahũri a biacara, ũkaigua ta pending bills itirarĩhwo tondũ 40% yacio nĩ cia andũ a Mount Kenya. Ũkona maũndũ marĩa twatũrĩte twĩ kũrĩa bara na mĩcemanio hĩndĩ ya campaign tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe ũrĩa tũrona ũkĩhanĩka. Tũgĩkinya haha ha Deputy President ũrĩa ũrarĩ ho Rigathi wa Gachagua, nĩ tuonire gacĩra karĩa agereirio nginya agĩũka kweherio thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. Koguo ngona rĩrĩa rĩothe ndĩrathiĩ ona mũciĩ kwarĩria andũ kana icigo-inĩ citũ kũmera ũhoro wa thirikari, ũkona gũtirĩ mũndũ wĩna gĩkeno, na nĩ kwĩrira mũno aingĩ makoretwo makĩrira atĩ ona nĩ marũgamire na magĩthura thirikari ĩno tondũ maũndũ marĩa mamĩthuragĩra matiahingire. Koguo rĩrĩa ndĩraiguire nĩ president nĩ auga nĩ anjeheria gĩtĩ-inĩ gĩa KICC, niĩ ona nĩ gũkena ndakenire, tondũ nĩ mũrigo mũnene mũno ngoretwo ngĩkua. Rĩu ndĩ nja ya thirikari nĩ ngũhota kwaria maũndũ marĩa megiĩ andũ aitũ na kũmarĩrĩria na kũmahũranĩra, na harĩa ndĩraigua thirikari ĩtareka wega nĩ ngwaria cararũkũ itakũrio nĩ andũ ũũ ũraria na wĩ thirikari-inĩ. Rĩu ndirĩ thirikari-inĩ, ndĩ nja ya thirikari, na nĩguo tũraikara tũgĩthondekaga mĩbango na mĩcoro ya ũrĩa rĩu thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka tũgakorwo twĩ thĩinĩ wayo, to niĩ ta mũndũ kĩũmbe but ta region itũ ya Mount Kenya. Okay. Na nĩweka wega wa gweta hau kabere warĩ bodi-inĩ ya KEMSA, na nĩ thutha wa thĩna ũrĩa weyumĩririe hĩndĩ ĩrĩa wa ũgũri wa neti cia kũgitĩra mũrimũ wa malaria, na thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ wĩ bodi-inĩ igĩrĩ, ũgakorwo na warora thirikari ĩrĩ yothe turnover ya aruti a wĩra ĩrĩ igũrũ mũno, ũngĩnina mwaka nĩ ũthamirio. Hihi mwaka ũmwe nĩ mũiganu gũkorwo na impact ta KEMSA hĩndĩ ĩyo warĩ kũ? Ti mũiganu. Actually maũndũ marĩa ndekire ndĩ KEMSA, ndekire maũndũ maingĩ mũno, tondũ ndakorete KEMSA ĩna gĩko kĩingĩ mũno. County nĩ ciatigĩte kũgũra kũrĩa KEMSA, thirikari nĩ yatigĩte nginya kũhe KEMSA mbeca tondũ wa nginya ghost workers arĩa makoretwo kuo. Aruti a wĩra a KEMSA ona aingĩ matiarĩ mawabici, marutagĩra wĩra mĩciĩ yao kũrĩa mũciĩ-inĩ kwao, koguo ona mũndũ ndaroka wabici, na essentially morale ya aruti a wĩra yarĩ thĩ mũno. Na norĩo ona nginya donors a USAID na Global Fund othe nĩ maumĩte kana marauga nĩ makuma KEMSA. Koguo wĩra ũrĩa ndambire kũruta nĩ wa kwamba gũtheria KEMSA. Na reke njuge nĩ twarutire wĩra mũingĩ mũno na mwagĩrĩru. Twaumire nginya harĩa tuga order fill rate ya ndawa iria ciatwaragwo counties kuma kĩndũ 30% nginya 70%. County iria twakorete ikĩgũra ndawa KEMSA ndakorete ciĩ county ta 30, county 27 itiagũraga, ngiuma county 43 nĩ ciagũraga ndawa kũrĩa KEMSA. Aruti a wĩra ndakorire arĩa mũthenya wa mbere ndakinya ndaugire aruti a wĩra othe, hena aruti a wĩra 300 maikaraga mũciĩ na no mararĩhwo mũcara. Ngiuga the next day ndĩrenda kuona othe kũrĩa mawabici na tũkĩ restructure nginya HR. Ndaigua rĩu maũndũ marĩa ndambĩrĩirie rĩu nĩ kũrĩka mararĩka, koguo nĩ gĩkeno gĩakwa kũigua atĩ maũndũ macio no ũguo wagweta turnover ĩyo nĩ igũrũ mũno. Ona toya chairman kuma kwa CSs, PSs, chairman, CEOs, nginya andũ arĩa angĩ ma director ma board, ũraigua andũ maikara mwaka ũmwe nĩ mathamio, nĩ meherio. Koguo na mũndũ ekũrĩa akĩruta wĩra rĩ, ndarerutĩra biũ tondũ nĩ aramenya ĩĩ nĩma nĩ ndandĩkĩrwo harĩa mĩaka 3, no thutha wa mĩeri 6 rĩ, either ngũkorwo butĩtwo, ngũrĩtwo, njeheretio. Koguo ũkona ona matirekĩra effort ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ matirĩ hau ona gũkeyonera maumĩrĩra ma maũndũ marĩa magũkorwo mambĩrĩirie. Thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ arĩa maheanaga mawĩra macio. Maheanaga mawĩra macio na mena kĩrĩgĩrĩro atĩ mũndũ ekĩrwo hau agwĩka ũrĩa arerwo. Koguo ũngĩthiĩ ho ũkore maũndũ ngũrani rĩ, na wende gwĩka maũndũ ngũrani, tondũ tugaga na gĩthũngũ situations alter cases. Maũndũ marĩa wakora nĩmo magũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Ndũngĩthiĩ ugĩte niĩ ndakinya harĩa ngũthiĩ ũũ, ĩhĩ wahota gũkinya harĩa ũkore bara ĩyo nĩ hinge ũthiĩ ũguo, kana wĩrwo ĩhĩ mwena ũyũ wathi mwena ũyũ kwĩna ing'ang'i wegere ĩno. Koguo nĩkĩo ndwagĩrĩire gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũraheana mawĩra araheana mawĩra na akaĩra andũ ũrĩa magwĩka. Koguo gũtikĩrĩ wĩra, koguo gũtikoragwo mweke wa gwĩciria independent. Exactly. Rĩu andũ tani arĩa makoragwo marĩ independent no tũremanwo, tondũ niĩ wanjĩra nĩ ngũkwĩra nĩ ma no twĩke ũguo, no nĩ wĩcirĩtie ũrĩa ũũ no no tũngĩka tũhingie. Gũtirĩ atĩ mũndũ mũgĩ atĩ wĩna ũgĩ wa bũrũri mũgima. Nĩkĩo no nginya mũndũ wothe akorwo atĩ nĩ athikagĩrĩria ũrĩa arĩa mangĩ maramwĩra, na mũndũ agĩkwĩra ũndũ ngũrani na ũrĩa ũreciria rĩ, ti gũkũira arakũira, no nĩ gũkorwo atĩ we ũgĩka maũndũ mangĩ we akoragwo agĩka ũndũ ũcio peke yake. Niĩ ndĩ chairman wa KEMSA, ndĩ hau ndĩramenya maũndũ ma KEMSA mũthenya na ũtukũ. We wĩ kũrĩa wĩna mawabici mangĩ ta igana marĩa marekĩka o mũthenya. Koguo nĩ wega gũthikĩrĩria ũrĩa ma advisors marakwĩra, gũtigatuĩke atĩ we nĩwe ũra advise andũ othe. Na ta ngerekano we wĩ party leader wa kĩama kĩa Farmers, nĩ kĩmwe gĩa ciama makĩria ya 20 ciombire thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na nĩwona ũrĩa wahũgahũgio mĩaka ĩyo ĩrĩ, na ũcoke ũkore maũndũ maya marahanĩka, mũtiikarĩte thĩ ta athondeki a thirikari ĩno mwĩrane tũgathiĩ ũũ tũthiĩ ũũ tũthiĩ ũũ. Actually ciama iria ciathondekire Kenya Kwanza ciarĩ ciama 8, ĩrĩa ĩtagwo pre-election coalition, atĩ coalition ĩrĩa ĩkagwo mbere ya gĩthurano. Hena ciama iria rĩu ciũkaga thutha wa gĩthurano, nĩcio ciĩtagwo post-election coalition. Ciama icio ciarĩ Farmers Party, wakorwo nĩ UDA, Ford Kenya kĩa Wetangula, ANC kĩa Mudavadi, gĩa Kĩonjori, gĩa Kuria, gĩa Kabogo, na DP, na kĩmwe gĩa Kĩndĩki. Koguo ciarĩ ciama 9. So icio ciama tukiandikanĩra rĩ, twandĩkanĩire na agreement yarĩ atĩ twagĩa thirikari ithuothe nĩ tũgakorwo kuo thĩinĩ wa thirikari na mĩbango ngũrani ngũrani. Reke njuge ona to gitũ kwĩna ciama iria ona citaheirwo kĩndũ ona kĩ. Hena Communist Party ya mũndũ wĩtagwo Mwandawiro Mũganga, na kwĩna kĩama kĩa Wambora iria citaheirwo ona kĩ. Kaba niĩ twakĩheirwo KEMSA. No nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno thirikari ĩno yagĩte kũrĩ andũ aingĩ nĩ trust, ĩrĩa ĩtagwo trust deficit. Na andũ aingĩ nginya kĩhiko-inĩ trust ĩngĩaga nĩ hinya mũno ona kĩhiko kĩu gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. So ithuĩ ũrĩa ingiuga nĩ tondũ rĩu ihinda nĩ ikinyu, rĩ hakuhĩ gũkinya rĩu rĩa new coalitions, coalitions ingĩ iria cigũkorwo cikĩambĩrĩria ona kuma next year. Na andũ aingĩ arĩa mekuo thirikari mena ciama na arĩa mangĩhota kũnyitana nĩ mararora ũrĩa Kenya Kwanza ĩtwarithĩtio na makona na manama ithuĩ tũtingĩgera njĩra ĩno. Yeah. Koguo arĩa makoretwo kuo mamenye magũkorwo na ihinda iritũ mũno kũgucĩrĩria andũ a ciama ingĩ. Ũkĩrora mũndũ ta Musalia ona atindĩkirwo nginya kĩama gĩake agĩkĩmerio. Warora mũndũ ta Wetangula ahũrĩtwo haro ĩtahana haro tondũ nĩaregire kũmerio. Warora mũndũ ta Kuria erirwo kĩambĩrĩria amerio. Ithuĩ twerirwo tũmerio tũkĩrega. Ngĩrwo nĩ ngũheo wĩra ngiuga ona andũ arĩa angĩ maraheo mawĩra gũtirĩ ciama ciao imeretio, koguo niĩ ndikũmerio. So I think hena politics icio itarĩ njega cia gũcokanĩrĩria ciama, na tũrehoka atĩ gũgĩũka ihinda rĩrĩ rĩngĩ andũ arĩa magũka gũcokanĩrĩria ciama na thĩinĩ wa coalition magũka na moko matheru kana clean hands, nĩguo ũrĩa mũkũiguanĩra mbere ya gĩthurano noguo mũkahingia mwarĩkia ithurano. Nĩ tũgũcokereria hau ha ciama, no twambe tũcoke thirikari-inĩ tũrore hihi mĩaka ĩno ĩrĩ kũringana nawe ũngĩrora mũrutĩre wayo wa wĩra hihi ũngĩmĩrĩti na njĩra ĩhana atĩa? Ingĩmĩrĩti thĩ, ingĩmĩrĩti thĩ mũno, na nokĩo ona ũkĩrora gĩtũmi gĩa atĩ gũtuĩka nĩ ndarutirwo wĩra, ndarutirwo tondũ nĩndaugire ndikũhota gũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa kĩrĩma hĩndĩ ĩrĩa president akoragwo athiaga. Thabarĩ ĩno icera rĩrĩga? Icera rĩrĩga tondũ niĩ ndaugire ndikũhota gũthiĩ, na ndonire ndikũhota gũthiĩ tondũ nĩ ndarĩ o kuo tũgĩthiũrũrũka na president hĩndĩ ya mbere ya ithurano, na ndarĩ oho tũkĩheana ciĩranĩro kũrĩ andũ aitũ kuma iria town hall meetings iria twekaga na nginya mĩcemanio-inĩ ĩngĩ ya mĩcabara, na maũndũ marĩa mothe tweranĩire rĩ gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe ndonete atĩ tũhingĩtie. Actually twakoretwo tũgĩcoka na thutha. He maũndũ marĩa marutaga wĩra na thaa ici matiraruta wĩra. Maũndũ wakorwo nĩ maũndũ ma NHIF. NHIF nĩ yarutaga wĩra, ndĩarĩ ya 100% no nĩ yarutaga wĩra. SHA ĩna inegene rĩingĩ mũno na ndĩraruta wĩra. Woka ĩno ĩngĩ ya university funding, ciana citũ ciothe nĩ ciathiaga university, nĩ ciaheagwo HELB. HELB nĩ yarutaga wĩra. Thaa ici HELB rĩu ũraigua mwana ona arĩa tũrathomithia nĩ macoka mĩciĩ kuga atĩ nĩ merwo tũtũme mbeca kamũira HELB ona ĩgatũma mbia na maũndũ maingĩ marĩa matararuta wĩra. Ithuĩ nĩ tweranĩire ta kilomita 200 cia bara kũrĩa Murang'a. Nĩ tweranĩire atĩ damu kũrĩa Maragwa nĩ tũkũhingũra outlet inlet ĩngĩ nĩguo maĩ mahote gũkorwo. Nĩ tweranĩire nginya TVET iria cigũkorwo cigĩakwo. Nĩ tweranĩire atĩ ciana citũ nĩ cikuonerwo mawĩra thĩinĩ wa thirikari na kũrĩa kũngĩ. Nĩ tweranĩire atĩ ahũri a biacara aitũ matikarĩra rĩngĩ, atĩ pending bills nĩ cigũkorwo cikĩrĩhwo. Nĩ tweranĩire atĩ mũruti wa wĩra ndakũrĩra rĩngĩ atĩ nĩ ũndũ wa magoti ma thirikari, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tuonete ona thirikari ĩkoretwo ĩna magoti maingĩ makĩria, onawe nĩ ũĩ tondũ wandĩkĩtwo maũndũ ma SHIF, maũndũ ma housing levy, maũndũ ma NSSF, mothe mokĩte gũtũma nginya mũruti wa wĩra ararigwo okĩraga gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ, ĩ nĩ wake ĩ kana nĩ wa thirikari, mũndũ ũngĩ ararutĩra kana nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu tũronire thirikari handũ ha kuga atĩ ĩnyihanyihie magoti ĩratwarire watho kũrĩa bunge atĩ nĩguo metĩkĩrio kũrenga andũ mbeca makĩria. Koguo nĩ ngĩrora thirikari ĩno nĩ ĩhingĩtie kĩrĩa yeranĩire SHA. Ĩna nĩ kũrahana ta mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩtigaru nĩ magũkorwo makĩhingia kĩndũ aca, tondũ thutha wa mwaka kuma harĩa tũrĩ nĩ siasa igana kwa igana, na thaa ici tayari nĩ tũrona me igũrũ wa kĩrĩa wa ngari na marori magĩka siasa tayari, nĩ ta mariganĩirwo tayari atĩ twarĩ kuo mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Maũndũ maya tondũ matiambire matinathũka o rĩmwe, mathiĩ kahora kahora kuma hĩndĩ ya gĩthurano gĩekirwo na thirikari ĩkĩũmbwo. Hihi kũrĩa thĩinĩ mũtirarĩ na mweke wa ũndũ ũngĩaria uge haha haha nĩ tũthondeke twathiĩ ũru? Mbere thirikari ĩno ndĩtaragwo, nĩyo thirikari ĩrĩa ĩna advisors arĩa aingĩ mũno, na noyo thirikari ĩrĩa ĩtahũthagĩra advisor ona hanini. Niĩ ũkĩrora nginya ta social media kana mĩcemanio ĩrĩa ngoretwo ngĩũka nginya gũkũ Kameme kũrĩa kũngĩ ngoretwo ngĩthiĩ, niĩ njaragia ma tondũ niĩ ndĩ independent. Ũngĩthiĩ social media ciakwa ona rĩrĩa ndarĩ PS, ndarĩ chairman, bado nĩ ndĩraragia ma. Ndona handũ hatirathiĩ wega Niĩ ndaugaga hatirathi wega. Ya ona twathi kũrĩa mĩcemanio-inĩ waheo kanya niĩ ndaugaga o ũguo, haha hatirathi wega, niĩ hatirĩ bata. No mawoni mwaheana magatigwo o ũguo me mawoni. Ya o ũrĩa Kenyans manegenaga na andũ makauga nĩ inegene, nĩ gũtũmena mamene, nĩ Gĩkũyũ kĩmenete thirikari nĩkĩo mararia ũguo. Aca, tũtimenete thirikari tondũ nĩ twamĩkĩrire haha. Mũciari ndangĩmena mwana wake ona rĩrĩa aramũtara kana akamũhingĩra nja ya nyũmba, nĩ gũkorwo ndarakenio nĩ mĩtugo ya mwana ũcio, nĩkĩo aramwĩka ũrĩa aramwĩka. Ona ithuĩ marakara marĩa ũrona andũ namo nĩ marakara ma gũtuĩka ũũ tiguo twerirwo, ũũ nĩ twahenirio. Kwanja mũndũ angĩhenio akoragwo na marakara maingĩ mũno. Ũrona ũrathiĩ handũ ũkona mũndũ akwĩra he kanyamũ arakwenderia ciringi 200, wamũnengera 200 akaga gũkũne kanyamũ kau, ona wakorwo uma na 10,000 mũhuko, macio 200 magũtura mũno tondũ wahenio, tondũ tũtiĩtĩkĩtie no tũhenio. Rĩu wahenio ũkagĩa na marakara mũno, na hau nĩho tũrĩ. Rĩu kũratuĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya marambia kwĩyeherania na thirikari, mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wahota kwaga tabarĩra cia thirikari nĩ ũndũ hihi thirikari ĩkĩgeria kũ fight back na rũmena rũrĩa rũratuĩka mũrahunjia Mount Kenya, hihi ũkuga atĩa? Atongoria matiyeheretie, ona atongoria tio meraga andũ kũrĩa marathi, nĩ andũ meraga atongoria kũrĩa marathi. Andũ aitũ meyeheririe mbere mũno, ona mbere ya Gachagua, no ũririkane. Andũ ona nĩ manegenaga makoria we ũreka mũreka atĩa thirikari-inĩ ĩno? Ya thirikari ĩno rĩ nĩ yatwĩrĩire kĩna na kĩna. Thirikari ĩno rĩ nĩyo ĩrona hawkers gũkũ makĩingatwo na magĩteng'erio. Thirikari ĩno noyo ĩikarĩte haha rĩrĩa andũ aruti a wĩra a kũrĩa arĩa meyethagĩra kũrĩa mwena wa Mũthurwa maroka gũthengia endia mĩarĩro, maratwarwo kũrĩa Kangundo Road kũrĩa gũtarĩ na andũ maroka kũgũra indo ciao. So koguo thirikari ĩno nĩyo ĩragũra ĩrahe ahũri a biacara wĩra na ndĩramarĩha. Ya so macio nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte andũ makorwo makĩyeherania na thirikari ĩno. Koguo ti atongoria meheraga, atongoria nĩ gũka mokaga. Rĩu ona ũkĩrora mũndũ ta His Excellency Rigathi wa Gachagua, popularity ĩrĩa Rigathi arĩ nayo ti popularity yake, nĩ popularity ya andũ. Actually ũmũthĩ ũyũ Rigathi angiuga niĩ nĩ ndeherera, niĩ ndanengera Njoroge athiĩ na mbere na course ĩno ya kũrũĩra mũndũ wa Mount Kenya kana mũ Kenya, popularity ĩyo Rigathi arĩ nayo ĩgũka kũrĩ we, tondũ nĩ ti atĩ nĩwe ya nĩ maũndũ marĩa marakarĩtie andũ na mona atĩ nĩwe ũkuĩte maũndũ macio na nĩwe ũkũmateithia gũcaria mwerekera na wagĩrĩru, magakorwo nĩ mamũnyitĩrĩire. Andũ ona marauga angĩkorwo tũtiakĩirwo bara mĩaka 3 rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ cikwambia gwakwo, ya citigwakwo. Ya angĩkorwo tũtũrĩte tũhũrĩte siasa rĩ, twakira nĩ hĩndĩ tũkũhũrĩrwo. Makoria acio arĩa angĩ arĩa makoretwo makirĩte rĩ kũrĩa kwa Baruya kana kwa Jaruo kana kũu kwa Ikamba, nĩ bara irĩkũ makĩirwo, nĩ maĩ marĩkũ mareheirwo, nĩ cukuru irĩkũ makĩirwo, ũkona gũtirĩ. Koguo wĩra ndũrarutĩka bũrũri wothe, gũtirĩ handũ wĩra ũrarutĩka, nĩ siasa ĩrahũrwo kũndũ guothe, na nĩkĩo marakara marĩa andũ menamo nĩ kumania na ũhoro ũcio. Wauga wabutwo nĩ ũndũ wa kũrega gũthiĩ icera rĩrĩ rĩrĩga, hihi nĩ rĩagĩire na umithio ũrĩa rĩatanyagwo ũngĩrora ona namba ya andũ arĩa meyumĩrĩtie, hihi ona thengia ya gũtuĩka nĩ kwĩrĩkanaga andũ nĩ gũgĩethwo methetwo? Niĩ nĩ gĩkeno atĩ nĩ magĩthire thutha ũcio, tondũ he mbeca iria ciaitangirwo kũu. Koguo nĩ andũ aitũ, andũ a nduthi, andũ a thoko nĩo marĩire mbia, nĩ monire kanyamũ. Koguo mwena ũcio hau nĩ hahingire. Mwena wa popularity, he nĩ ndĩraragia na ataaramu arĩa mekĩte polls mbere na arĩa mekire harĩa thutha, na popularity ya thirikari mbere ya mũcemanio ũcio kũrĩa Mount Kenya yarĩ kĩndũ harĩa 14%. Thutha wa kĩrĩa tour yarĩ 9.6%. Koguo na nĩ kũgũa yagũire makĩria. No warora kũndũ ta Murang'a na Kiambu cirarĩ kĩndũ 2%, 4%. Ĩratributwo kũgũa gũkũ nĩkĩ? Kũgũa nĩ tondũ andũ mehokaga atĩ he kaũndũ matoĩ, ya atĩ magũka merwo, ya he muradi ũrekĩtwo nĩ thirikari nĩwe ũtoĩ tondũ wĩna kũrĩa gĩcagi-inĩ. Rĩu rĩrĩa thirikari ĩrokire mambĩrĩria Kũhingũra mĩbango kana ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhingũrwo nĩ chairman wa nyumba kumi rĩ, andũ marona anga thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte. Akorwo nĩ ibaũ, no ibaũ njerũ cirokire cia kuga thoko ĩno nĩ ĩkambĩrĩria gwakwo mwaka ũyũ. Akorwo nĩ kũrĩa rĩu ta kũrĩa Murang'a nĩ moka nĩ mekĩra mauga nĩ tũkwambĩrĩria irrigation scheme kũndũ kũtũraga mbura. So andũ marona nama nama anga nĩma gũtirĩ na mũbango. Priority nĩ nyina manu. Priority nĩ nyina manu. Ĩĩ. Aya, ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini, no nĩ tũgũcokereria nĩguo tũtarĩrie. Mbere ya ũingĩrĩte thirikari-inĩ wĩ ta PS mĩaka kĩhĩri mĩhĩtũku, warĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa bengi, na hihi korwo ndwehereire ũthiĩ na mbere na ũhoro wa mabengi, hihi ũngĩrĩ CEO kana mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa kambuni cia kĩmabũrũri. Nĩ wĩriraga nĩ gũkorwo ũgĩtũcokeria tũgĩcokereria. Mwĩroreri, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũnyitanĩire na Mheshimiwa Irũngũ Nyakera, nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Farmers Party, na nĩwaigua muonere wake wa maũndũ, arauga gũtirĩ ũndũ kana handũ harathiĩ na mbere, tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ igondereire, na ningĩ ona thirikari ĩno ndĩtarĩkaga. Nĩ tũgũcokereria, ndũgathiĩ kũnene. So, yes?